Mbara cia arĩithia mahiũ na ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia na BARINGO ikoretwo ikirehe ikuũ cia ruo, wanangĩki wa indo cia mũingĩ hamwe na maũndũ mangĩ ma magigi. Kumana na thĩna ũyũ, thirikari nĩ yatũmire mbũtũ nene ya maabitha a ũgitĩri, ĩndĩ ona thengia wa ũguo tharĩkĩra ici itirĩ ciathira. Hatua kubwa sana kwa mambo ya usalama kupitia ile mikutano ambayo tulikuwa tunafanya pamoja na washikadau wengine na mikakati mingine ya kuwa na askari wa akiba, tumeweza kufikia kiwango cha utulivu wa hali ya juu kabisa, kiasi kwamba hata shule ambazo zilikuwa na idadi ndogo ya wanafunzi sasa watoto wamerudi shuleni kwa kikamilifu. Icera rito itũra-inĩ rĩa Kamunanten mũhaka-inĩ wa Laikipia na BARINGO tũragucĩrĩrio nĩ mĩgambo ya ciana cia thukuru igĩthoma na twakuhĩrĩria tũgakora marathomera rungu rwa mĩtĩ. Language activities, sema language activities. Arutani arĩa twaranĩirie nao maugĩte rungu rwa mĩtĩ no mathomithagĩria ciana makĩria ma 100, makiuga magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri marĩa mamahinyĩrĩirie na njĩra nene. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura ciana ici ciethaga mwĩgitio kanitha-inĩ ũmwe mwena ũyũ, arutani aya makiuga mbara cia mahinda kwa mahinda mwena ũyũ nĩ ithararagia mathomo mũno. The biggest challenge that we have, despite of dividing them into 2 groups, is that we don't have a class. We teach them under the tree, and also we teach PP1 under the tree, and PP2 we always use the church. We were given by the pastor and other leaders of the church. Wanang'ang'anianga damu fulani yenye iko pale hivi. Sasa ng'ombe ya Samburu wakifuka hii mali Wapokot wenye ng'ombe zao wako wanaletanga shida, wanaweza pigana, alafu wakipigana watoto wazazi wanahama wenye wako juu hapo si mbali na hapa, ni like 4 kilometers away from here. Kumana na ndeto ĩno, arũgamĩrĩri a mũgũnda wa Laikipia Nature Conservancy nĩ matacũkĩte ikinya rĩa gũteithia ciana ici na irathi cia gũthomera mwaka ũrĩa wambĩrĩirio ũmũthĩ. It's geared towards early learning and working with STEM specifically, and that's really about early development and really trying to get these children off to a good start as early as possible to make a difference in the community. Mũingĩ nĩ mahinyĩrĩirie atongoria na thirikari gwĩtĩkĩra gwaka irathi njiganu na mateithia arutwo na indo cia gũthoma, makiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩnina mbara iria ikoretwo mwena ũyũ mĩaka-inĩ ĩgũka. I want the government to look for a permanent solution. Si kutuletea operation. You are reducing our number. Waki wa kĩrathi gĩkĩ ũrehete mwĩhoko kũrĩ arutwo aya atĩ mathomo mao nĩ makũgacĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.